Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru na thoko ya Kiriaini Mathioya ya kaunti-ini ya Murang'a. Tukianjĩrĩria thoko-ini ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru kuria mboco ya yellow beans kilo ĩmwe rendio ciringi 180, mboco mũthemba wa nyayo kilo ĩkendio ciringi 140, mboco ya Kawairimũ kilo ĩkendio ciringi 150, ndengũ ya nylon ĩrendio ciringi 180, kamande kilo karendio ciringi 300, njũgũ mũthemba wa mbaazi cirendio ciringi 200, nacio mbembe cia ndore kilo ĩkendio ciringi 250. Tuhingire thoko-ini ya Kiriaini Mathioya ya kaunti-ini ya Murang'a kuria njahi kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa Irimũ kilo ĩkendio ciringi 150, ndengũ kilo ĩrendio ciringi 100, kamande karendio ciringi 200, mbembe kilo ĩmwe cirendio ciringi 90, mboco mũthemba wa Rose Coco kilo ĩrendio ciringi 175, minji kilo ĩmwe cirendio ciringi 170, mbembe cia mũkohoro 4 cirendio ciringi 100, nacio mbembe nyũmũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.